wakwa ugaga ati maguta na moka njitiriria mutwe ngerora thu ciakwa igikatia kihurunjuka no amenya by the way ona ndi jokete kumenya andu aingi nio andu aingi na matikoragwo metho ciaku kata we no utumaga matuike tho ciaku ni no ore behave makoragwo mari arata na ni tondu wa riri tathikiriria ngwire kaingi na kaingi ona mundu mutwaine mungiurania ki gutire no mundu andu mahitanagia na arata aku ni ndingi ndu wa wana ore ukoragwo na aria mukora andu aria muyaine ni tondu ringi we wa muhuhu guthio kiaragia ndeto cia mundu we uri andu aria mathiaga magikinyaga aria angi mathagu ndungienda ombuke athie kumbuka ukamukinya ukakinya ithagu ndangiumbuka kana ukoya magathi ukarenga we mundu akuyuria aria angi tu biacara-ini ukwa kumenwo niki ni ukumenwo tondu andu aingi ona matire ngatho kata especially andu awonaga ringi na ringi wateithia mundu na wamuteithia no atuma ambarare kuma hau by the way ndangituika anything ndangikorwo yani ukakira ukeuria ati niki gikinyitaga andu nini na cikanga watu ati tariu ati wira waku we no wa mucugumena ndio mundu wira atu no wa gucumena gucumena na gutinio ni korenga na kumuzumeno unakata na muzumeno mpaka inaanguka na kwa andu tu na mataria raisaga ni umekete wega yani nigito invite gatho by the way wakoraga ati ona mundu cio mwambani at a very good level no gacoka akora mundu cio no wa mutu atho yaku tondu ringi ni akwihokeire maundu akwihokera wira wake we ugacoka gatuika ati wira we handu ha utuike ati watwarithia wira kuringana na uria wiritwo ri we ri wira waku ni wana guku rungu kumurenga kumuiyaga murigo ndugakinya ni rukuona na ri uiguaga ati mundu akwihokeire rori no nginya uri kama mundu cio ndiraga kunyita ri mwari urata na riu ri mundu uyu muico ri agakunyita ri mundu cio no agakuvuta na mundu cio ni agakumena mundu cio ni agakunyarara na mundu cio ni agagutua ati we witho yake you are not his friends ucokere wauma na kuu njeru gacoka urituraga uragia uru wake ni kuri andu oru by the way andu yani ona wameka wega ri they don't realize ringi na ringi mundu cio ni kumwandika wamwandika handu wamwandika kawira riu wira wake tu riu no wakwambiria kwiraga customer na he andu hangi ndutagira kawira utagathai no hagia raithi andika mundu wira wa kwendia mbuciri-ini yaku agathie nake akaika mbuciri o area akandikana nake riu wathie agakwira ati ona riko riria ni riakwa no handu ni kwandika hari ungithie ni ukurengerwo kanyama kega na ni kitu ujiri mundu aina gani ni hari ka mundu thiini wa kirikaniro katai na ka mundu ka uri kari kamurata no riu ri gacokire gaituika thu nene muno nginya Ngai we mwene agikoraga na kuriete ne Ngai ni araturaga oraga andu kunyita ndiamenya oragaga na style iriku tondu ndigira handu ngiigua ati Ngai akimuita agikua njiguaga Ngai akimunake Ngai akimuraga riu ni gwitetaga andu tareke tunore he handu riri he mandiko makoragwo meho by the way thiini wa kirikaniro uigue ga story na ngenda kwanire ga story kau hindi ngino ndirenda ukoe riu na mbica ingi nigetha wone atiriri andu macokaga ona wameka wega ri mundu ucio acokaga agatuika mugaru wewe mundu agatuika mugaruka ni mugaruka ona mwikite wega ni hari riri ta imagine ni mundu ucio ni amakagia muno tathikiriria thikiriria na Biblia yugaga atiriri ndathoma Samuel wa mbere 25 ka guthomera karugano ke hau nigetha uigue tumundu toru kamundu koru pio yugaga atiriri Biblia Katombereria 25 katombereria 25 katombereria muhari wa keri yugaga atiriri na riri kou maoni kwari mundu watoire aramatagira indo ciake Karimeli nake mundu ucio ari munene muno nari na ng'ondu 3,000 wambe onyite ari na ng'ondu 3,000 icio na ngwenda ona no wandike ari na ng'ondu 3,000 ona mburi 1,000 na ni kumura amuraga ng'ondu ciake guoya kuu Karimeli nake mundu ucio agitagwo Nabali na mukagetwo Abigaili ninge mundu wanja ucio ni ohegereire maundu nari githithi kiega wanyita riu turari horo wa mundu mukoyu ni ohegereire maundu nari na sura njega ari muthaka ari kwake uguciriria ari kwa mtamu ni Biblia narega kuuga uguo
Bibilia yakuga guo. Uthakaga na gugecama ta kĩndũ Atirĩrĩ kĩndũ kĩmwe icio nĩ indo imwe. Atirĩrĩ ona irio cigĩrĩirwo metha harĩ igũrũ rĩ. nĩthaka ũgĩciona no ũrĩa ũigue Gũtirĩ indo kĩndũ ũngĩgucĩrĩrio ũguo nĩkĩo ũcoke ũkona nĩ kĩũru maheni. Thikĩrĩria twambe twarie ũhoro wa mũtumia. Mũtumia arĩ kĩ? Abigaili arĩ nĩohĩgĩrĩiru maũndũ-inĩ na gĩthithi kĩega. Arĩ na gĩthithi kĩega. Yani arĩ andũ arĩa rĩrĩ, andũ arĩa mahĩtũka ũguo nawe ũkaigua wega. No anyita nĩ njiguaga atĩ unakura kwa maco tu nĩ arĩ wa mũthemba ũcio. Thikĩrĩria no mũthuriwe arĩ mwĩ no anyita mũndũ mwaganu. Athikĩrĩria na niĩ ndiĩ ndamenya ũrĩa ahiki aya thaka macemanagia na andũ a mũthemba ũyũ. Nĩraigua atĩ good girls get married to bad boys. Ta imagine tathikĩrĩria Bibilia na ũngĩmarora by the way ũgũkorwo ũguo ũgakoraga mũhiki ũrĩa mũthaka piũ kata ũcokaga ũgakora ena gacangiri ka mũndũ kamũikirie nĩ kamũndũ nginya gatoerwo kĩhacĩka. Nĩruona rĩu ũũ nĩ Daudi, nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nabali na Abigaili. Bibilia ĩra describe mũndũ wĩtagwo atĩa. Ta wĩũrie atĩrĩrĩ, mũtumia mũhĩgĩrĩru maũndũ na agacoka ena gĩthithi kĩega, very attractive. Tiguo no ahingĩire mũthuriwe arĩ mwĩ. Nĩ Bibilia arĩ mwĩ na akagĩa ciĩko njũru. Ciĩko njũru nĩ ta irĩkũ? Nĩ ta iria ciĩkagwo no andũ thaa ici. Mara ndanarara aranyuire arakoma mũtaro. Nĩ tũmaũndũ twa mũthemba ũcio. Mara nĩaunĩire mĩndiritho nĩombanĩte arĩ na ciĩko njũru. Wanyita no ahingĩtie ũ, ahingĩtie mũtumia ũhĩgĩrĩire maũndũ na wĩna gĩthithi kĩega. Haya na arĩ wa nyũmba ya Kalebu. Nake Daudi akĩiguĩra oko werũ-inĩ atĩ Nabali nĩaramura ng'ondu ciake guoya. Daudi agĩkĩrekia anake 10 akĩmera atĩrĩ, ambatai mũkinye Karimeli mũthiĩ he Nabali mũmũgeithie mwĩtanĩtie nani. Daudi arĩ ũ? Arĩ mũthamaki. Na nĩwaigua Daudi rĩu rĩ nĩatũmana auga atĩrĩrĩ mũthiĩ mwĩtanie na mwĩtanie nani. Koguo mũkuga twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthamaki Daudi. Wanyita na rĩrĩ ũcio atũraga mũtongu mwĩrei ũũ. Koguo nginya Daudi nĩoĩ nĩ mũndũ wĩna indo. Nabali mwĩrei ũũ atĩrĩrĩ, ũrogĩa na ũhoreri we mwene, ona nyũmba yaku ĩrogĩa na ũhoreri. No igua ciugo ciugo njega iria Daudi aratũmana nacio. Rĩrĩa ũkuonera mũndũ ainvitaga thũ nginya na mũndũ uma na kũ mũndũ taima no thũ nawe, rĩu ningĩ wa mũcoka rĩu ningĩ wa mũtua thũ yaku. Athikĩrĩria na rĩrĩ waigua ciugo iria arahũthĩra Daudi. Na rĩrĩ nĩ kũigua njiguĩte atĩ nĩ hĩndĩ ku iramũrwo guoya na tũrarĩ na arĩithi aku na tũtiamekire ũru kana makĩaga kĩndũ ona kĩ ihinda rĩrĩa rĩothe marĩ Karimeli. Koguo ona nĩacemanĩtie na arĩithi a Nabali arĩa mandĩkĩtwo nĩ Nabali. Daudi akamwĩra atĩrĩrĩ, tũtiamekire ũru. Haya ihinda rĩrĩa rĩothe marĩ Karimeli, ta ũrĩa anake aku na nĩmegũkũra. Tondũ ũcio reka anake aya metĩkĩrĩke nĩwe, nĩũndũ nĩtũkinyĩte gwaku mũthenya mwega wa gĩkeno. Tahe ndungata ici ciaku ona mũrũguo Daudi o kĩrĩa ũrĩ nakĩo. No iguo nĩ mũndũ mũtongu. Daudi nĩ kũhoya areka atĩa? Arahoya mahe kĩrĩa amarengerere andũ arĩa aya matũmwo nĩ Daudi. Ikomithia wa 10 anyita. Haya gĩthikĩrĩria rĩu na rĩrĩ anake a Daudi makinya he Nabali rĩ, makĩaria nake makĩmũhe ũhoro ũcio wothe metanĩtie na Daudi, magĩcoka magĩkirĩra. Nabali agĩcokeria ndungata icio cia Daudi akiuga atĩrĩ, Daudi no. Njoke gwaku Daudi no, njoke gwaku ngoya ndũmetwo nĩ Uhuru, ndũmetwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Ahũthĩra ciugo njega mũno. Na rĩu rĩ nyũmba yaku ĩrogĩa na ũhoreri, ũrotherema, ũtonga waku ũrotherema, ũgacoka wona twarĩkia ũhoro rĩ Uhuru no
wone andu maitaga thu waigua aigua karoria ati nake agicokeria ndungata icio cia Daudi akiuga atiri Daudi no mũrũ wa Jesse nake no waigua nikaramenya nikoe Daudi no ona nikoe ni the son wa Jesse akiuga ati nikuri ndungata nyingi matuko maya itiganaga na athi acio mundu o mundu ikora nie ndikioa irio ciakwa na mai na nyama iria thinjire amuri ng'ondu ciakwa guoya hirire andu itoi na kuria marari uguo na karoria ni sawa aya ni mwagiuka ni mwatumwo o ucio wa kumutuma Daudi ucio ni sawa ndikwenda kumenya nu no nikende oria atiriri indo ciakwa nyama ciakwa iria thinjire andu aria mathinjaga manyenjagira ng'ondu ciakwa ri mukue nyue mukare tondu nyue ni oa Yoria ati Daudi ucio ni uriku ni waha ati mwamuta mũrũ wao wa Jesse ni mweta mũrũ wa Jesse riu nyite mai na uke na nyama ni ndimuneanire ingimenya ati akani ahiki mamutumite na hau ingimenya atia nyita tondu ucio anake acio a Daudi magikigaruruka makigwata njira makihunduka makimwe oro ucio wothe o ta uria watarie riu githikiriria nake Daudi agikira andu acio ake atiri wiohei mundu o mundu ruhiu rwake rwa njora mathie ku magakorage tondu ari ciugo utangiuria muthamaki kuri ciugo utangihũthĩra harĩ mũthamaki na okĩte na thayũ agoka na wĩnyihia athikĩrĩria megũtũmĩtwo anake aigana 10 rĩu gĩthikĩrĩria haya merwo atĩa magĩkĩoha o mũndũ rũhiũ rwake Daudi onake akĩoha rũhiũ rwake hagĩkĩambata andũ 400 marũmĩrĩire Daudi andu 400 makora gathuri gaka ni undu wa wana simple ugu akirigwo tuturaga andu 400 endi na megutumitwo 10 riu maroka me 400 gathuri ni undu wa ciugo kahutherire wana ciugo cia kanua atiriri ugu niguo tuinvaitaga mundu ndauma no thu mundu ono kakwira atiriri ona akwira ati urie nginya ndungata ciaku morie kana ni ndamateithirie morie kana ni ndamateithirie your son akiona wira morie atiriri kana ni moe atiri ndamateithirie matatu yaku ikiona irima anyita no yororia kakano tondu haya akendagia kwa uguo riu arenda angikia ati nyandaithirie ndirakirega no andu thiko ici mahenanagia uguo magacoka magakoni mundu mundu ucio ri ma arari murata ma aratuika thu wanyita andu amatumitwo andu 10 tani oneri mathie nigetha mundu uria ri tondu ni mathirirwo ni supplies ciao ri atuike ati ni kumaiguira tha amaheo kanyamu kanini kangi matirithia mahote kuria tondu mewero-ini wa parani ku ni kuo mari no ta imagine atiriri mundu uyu riu acoka mera atiriri mweyohe irio cia njora tuthie tugukite na thayu tuguthiite na thayu arega gututhikiriria yes this is the time uguo niguo tutura tuinvaitaga thu mundu murari nake mwega mundu murambiririe kanitha nake wega mundu murainaga kwaya nake mundu muramathithanagia wira-ini mundu wanyu wa mucii muciaranirwo nake your brother or your sister uguo niguo tumatuaga we convert them to our enemies andu maratarari na uru ni undu wa wana ta imagine ukiria tari gukoria ati Uhuru atumanite ukoragia na nguragia Uhuru no murucio wa Njomori ni uriku hii tegegwire igo agotumanite na thayu agokete na kindu gitagwo winyihia endi na kaiga nginya urathimwo indo ciaku irathimwo mayu maku marathimwo family yaku irathimwo uguo niguo kwambitie na wacoka woria no ucio riu ri eguikurukite maria na ke 10 meguikurukite maria 10 mambata maria 10 riu maracoka kuharuruka 400 no wakorwo no ari ukorwo ri umuthi ari attend physically no mathina maria magucoka makume thutha ni undu wa ciugo wahuthira he mundu wa guteithirie handu kana ciiko iria wekire
Ũkuona ta arĩa andũ magana mana magagũtharĩkĩra. No Bibilia nĩ raiga wega. Mũtumia wake arĩ mũhũgĩrĩru maũndũ. Na rĩ wa gĩthithi gĩkĩ kĩendekanaga. Koguo Daudi oka. Gĩthithi gĩkĩ kĩega. Mũtumia amwĩrire tigana na mũthuri wakwa nĩ kĩrimũ mũno. Ũgĩcoka kwĩna mũico rĩ. Daudi acokire kũhikia mũtumia ũcio. Daudi arĩ mwafaya. Daudi acokire akĩhikia mũtumia ũcio maitũ. Tondũ mũthuri waku nĩ kwarĩ mũkĩru rĩ. Aurirwo nĩ Ngai agĩkua. Bibilia yugaga Nabali. Aurirwo nĩ Ngai agĩkua. Nake mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa aigua rĩ. Daudi. Aigua nĩ akua. Agĩtũma nĩ mũndũ. Akĩmwĩra maitũ ndoka gũkũgiria maithori. No ningĩ thũra kũrara ũtukũ ũmwe tu. Nĩ thaa cigana? Mũtumia waku nĩ arĩ o nĩ ũndũ